Gatagati ka ururu uria minista wa iganda na wonjoria Moses Kuria erekeirie andiki a mohoro ni kumburanio gwa kiria kiaya gukorwo kiri umwe wa macira ma mbere ma ungumania thirikari-ini ya President William Ruto ya thuguri ya maguta ma muigana wa tani 125 na bururi waya gukorwo wateire ciringi bilioni 6. Mweri-ini wa 10 mwaka muhituku ndundu ya maminista yahitukirie thuguri ya mbembe, mucere, cukari na mboco kuma nja wa bururi kung'ethanira na unyihu uria wagumeire Kenya hindi iyo. No kiria kiarumirire ni wagarari wa mawatho ma thuguri ya indo cia thirikari na ma urihi wa magoti, waganu uria urekwirwo wakinyanirio ni ruhonge rwa ungania wa magoti na kambuni ya thuguri cia thirikari. Ona gutuika gutire watho wetikiritie minista wa kigina kuohereria indo ciothe cia kuma nja wa bururi magoti tiga irio cia uteithio tondu bururi wari ugwati-ini wa ng'aragu. Notithi ya ngathĩti ya thirikari namba VOL CXXIV 250 yahuthirirwo uru kurehe maguta ma kuruga o riri yarongoreirio kurehe o irio cia kung'ethanira na ng'aragu iria ciehereirio magoti. No kiria giothe kiarehirwo na notithi ino riu kumbukite ati gitiarihirwo na gutiri kwamenyekana KRA yahuthirire notithi ino uru niki. Kambuni ya thuguri ya indo cia thirikari nayo yorotire kambuni cia athiriti a anene thirikari-ini iria ciaheirwo wira wa kurehe maguta maya cicoke cimienderie o riri yari na uhoti wa kumagira imwe kwa imwe kuma Malaysia na Indonesia. Kambuni iria ciaheirwo wira wa kurehe maguta maya ni Shehena Trading Commodity Limited iria yandikithiirio Dubai na irugamirirwo ni Wilfred Saroni, mundu urekwirwo ni murata wa hakuhi wa Moses Kuria, na Multicommerce FZC iria irakuruhanio na muhuri wa biashara wi gatu mwena wa Eastleigh. Mamwe ma magoti maria matarihirwo ni ria kurehe indo kuma nja wa bururi, ria kumbura kiria mundu arehete, ria waki wa reri, ria ruhonge rwa irio cia urimi, na mothe maturanĩirwo hamwe ni magoti maratimira gicunjĩ kia 42.5 harĩ 100. Riu kambuni ya thuguri cia thirikari thito-ini ciayo ina maguta maria matonyio thoko-ini ya guku bururi-ini maya gukorwo mari na thogora wa iguru tondu ya magurire goro na itanya ria gucerehura thogora wa maguta ria ya gukorwo ritigakinyanira na ihenya toria a Kenya marerigiriire. Thuguri-ini ino murihi wa magoti aya gukorwo ateire ciringi bilioni 6, no ene kambuni iria ciarehire maguta maya magithondeka baita baribari ya ciringi bilioni 5.6. Tuiguithania andu aitu, nituiguithania twi hamwe moigua tukihorwo ni mugutunyitirira tuhinge matu na tuhinge maitho ona magatheti matuhura na mugethano watuhura. Ona kuria uguo minista wa wonjoria Moses Kuria kuhitukira rurenda rwake rwa Twitter anyitirire ati gutire ungumanio ri haha ni nyumba cia mohoro cirataura maundu na meciria meno kunderu itemi-ini ria kugitira andu aria makoretwo makigunika na thuguri cia maguta na ukabere aria anyitirire ati matuire mahocetie muguri na njira ya kugathika thogora uri iguru. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.